Mũthako ũyũ wa karate ũkũharĩrĩirio nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya Menengai gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, kũrĩa ciana cia kwanjĩrĩria rika rĩa mĩaka 6 gũthiĩ na mbere cionanĩtie taranda ciao harĩ mũthako ũyũ. Nĩ ndeto ĩrĩa mwandĩki mũnene wa Federation ya Karate nĩwe coaches Paul Kamau augĩte mũthako ũyũ nĩ ũkindĩraga mĩtugo mĩrũngĩrĩru gatagatĩ-inĩ ga athaki, na oho nĩ mũthako ũngĩhũthĩka harĩ kũrũgamia mũtũrĩre wa mũndũ ta mĩthako ĩrĩa ĩngĩ. Gĩtũmi kĩnene kĩa andũ gũtrain karate ĩmwe nĩ kũhota kwĩgitĩra, self defense. Harĩ ciana, importance ĩngĩ ya karate nĩ gũkorwo na afya njega mwĩrĩ. Ndĩrora thaka ũgakorwo na afya njega. Ya gatatũ nĩ gũkorwo na mĩtugo mĩega, nidhamu. Kũringana na Daniel Wainaina, mũikarĩri gĩtĩ wa mũthako ũyũ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley, augĩte mahinda-inĩ maya mũthako ũyũ nĩ wanjĩtie kwĩyenjera nginyagia mathukuru-inĩ. Ndeto ĩrĩa arauga rũciũ rwa mũthako ũyũ wa karate nĩ rũcangararu, amu kũrĩ na ũhotekeku wa kwanjĩrĩria kwa irabu ingĩ nyingĩ cia mũthako ũyũ kũrĩa taranda igũkorwo ikĩrutithĩrio wĩra. Tũingĩrĩte nginya gĩcagi-inĩ, already thirikari nĩ ĩtĩkĩrĩtie tũbundithie karate macukuru-inĩ. Karate nĩ ĩrateithia mũno ciana gũtiga njohi na maingĩre sports. Muoroto wa mbĩtĩka ici nĩ gũtigĩrĩra irabu cia mbeũ njĩthĩ nĩ ciakũra thĩinĩ wa matũra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũmwe na kũhe ciana ici ũtaaramu kana ũgĩ wa gũtigĩrĩra nĩ megitĩra rĩrĩa mekora ũgwati-inĩ wa kũnyitwo mĩgwate. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma Menengai mũciĩ-inĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.